So it happens, by the way, atĩ gwĩ kũndũ ũgĩkoraga ta rĩu ona kũrĩa aini, mũndũ ta, let's say for example, mũndũ ta Samido ainaga, ti kuo Gathee wa Njeri ainaga. Aca. Na nĩkĩo ona Samido ndetagwo mũigaini. Gathee nĩwe wĩkuo ta rĩu rũciũ wa Njeri. Reason being, Gathee nyĩmbo ciake rĩ, nĩ hinya mũno ũigua akĩra mũndũ kana akĩamba kũrũgamia arĩrie andũ. Ai, na ikia tugo twaganu kata kũruma mũndũ kũu thĩinĩ. Rĩu nĩkĩo ngwĩraga atĩrĩrĩ, wethaa mũndũ ta Kabeu na arĩa angĩ, that's where they are. No imagine ta rĩu wĩrĩte ona Kabeu oe kũgũrũ igũrũ. Angĩkorwo gũtembea kuo nĩ ũrona nĩ aracitiraga gũkinyũkia gũkũ gũkũ kũngĩ kũrũmĩrĩra rĩ, pattern ĩyo ndĩratwara ti Kuria uniform. Kuria wa thogori nĩ wonaga nĩ aremirwo nĩ kũhiũha, ndahiũhaga rĩu. Maũndũ make nĩ cirũ kĩoi-inĩ ũmwĩrĩgĩte ona thimũ ũkĩigua aragia na cirũ. Thimũ wenyewe. Thimũ mũthuri kwerwo atĩa? Ndũĩ gwathire kũ. Ũcoke ũmwĩre atĩ follow the leader. Kũndũ ũkĩigua maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Aca. Tirĩ kĩndũ ta kĩu atĩ ũiguaga atĩ follow the leader. Ona kaingĩ kũndũ kũu ũgĩkoraga gũtirĩ ũndũ wa mbere, nginya ona rĩrĩa kwĩna mũini nĩ hinya mũno gakorwo nginya kwĩna MC. Ũkoraga atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wa kũina nĩoĩ atĩrĩrĩ, nĩ arĩtwo, nĩ marĩtie na mwene akũingĩra thaa 4 kana thaa 3. Thaa 3 ciakinya wonaga andũ a ngita ake, no ti kuma atĩ thaa 1 nginya thaa 3. Aca. Atĩ hena mũndũ harĩa microphone akiugaga, "Ĩ, gũkũ twĩna nyama choma, gũkũ nĩ twendagia kĩna." Gũtirĩ andũ acio othe arĩa mokaga kũu rĩ, moĩ nginya mwene. Na mena namba ciake. Mena nginya namba ciake. Na nĩo maigaga ndũkanetwo rĩngĩ. Na no marekomendaga no twĩtĩre ng'ania. Twĩtĩre ng'ania. Warĩkia kũina rĩ, makahũrĩra mwene mũndũ ũcio ũrĩa tuona rĩ. Karĩ ũcio ũgũtwĩtĩire, ũtũreheire gũkũ ũmũthĩ? Karĩ waku ndĩraina na gĩkĩrĩ nyaga kĩingĩ mũno, reke ndakanoke rĩngĩ. Nake ambe amenye Gĩkũyũ. Nake mwene macho bright tondũ arũmagĩrĩra kĩrĩa customer ciake irenda. Oh, there is a lot. There is a lot. There is a lot, especially when it comes to matters age. Rĩu nĩ hinya mũno ta rĩu njigua atĩ ũranyuaga burudani.